mumakia rigacoka shaitani niyo ikwe ngai na kainaina we ona ndoinainaga ati ona shaitani niyo ni kuri ngai na kainaina no mundu uria uteteketie ati ni kuri ngai nagie na witikio na gwikoria ndaga ni gwika atia ni kwenda mundu uria ungitoria wiyendete ndakwirire atiriri gutire mundu waciarirwo wi mutheni niwe withinagia ukira wiihurie mwana wito na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV Facebook Kenya niguo thiini wa Facebook tukoro tukinyitanira na inywe gutonga family WhatsApp akinimewa miss gura wa thika Eunice Githogori wa Rodiani andu acio ngi all the demo miss eta kuma miss na nigukorwo ngiingira thiini wa WhatsApp group na nigetha ngoro ngitambura eri kana atatu na nigetha tukorwo tukiingira na rigitari o tugithiaga na mbere njiro nawe witagwo atia ma silent viewers. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na Kameme TV Kenya kindu gitagwo Twitter. No ukorwo kinyitanira na ni Wageshua Kariuki ugathi thiini wa Facebook page yakwa na nigetha tukaraniria one on one. Ndakwirire tukoragwo turi atongu. Believe ukira na Ngai ni egukurathimira wira wa moko maku. Na tondu ndirahota kuhinya gaka kihumo no ekunyonia kuhinya wacha niende kwa hii kamugurio yangu kidogo nisalimie Brenda Joroge geithie ngugi mechanic wa Roi mundu gwitwo just a fight kaimukire na maritwa mwacenjirie maritwa ndathie just financial we ucio nake no Steve wa Manchester, how you doing? Margaret Mwagi ngugi mechanic Baba Ben mukororino wa Bobo mukochonjo mundu gwitwo nani wa murera na shirwa apples gakiona ndiramuona haha. Good morning gutonga family wa Joki uko sete sana uko kabisa ntokoro tukiaraniria na inywe no mbere daya ndimuririkanio muthi turariririo horo wake twina Riandachu Ndagitari tukora tukereriria maundu megie uciari ugakuririkania ati producer witu echonjo kabisa na ni akoragwo ni akimenya ciumia ni ciake aranjirire atiriri kiumia giki ni gia fertility ati andu mugukorwo makimenya ugima wao wa kugia ciana kana uhoti wao wa gukorwo ukigia ciana tugakorwo tukiuria atiriri ni njui kuri andu ingi makoragwo magipanic na ndreciria tugukorwo tukiaririria atiriri wagia wahikari kana wahikaniari ni period ni kahinda kaigana atia wagirire gukorwo kimaka ati riu ni ndaga mwana tondu riu ri uhikaga ukahikania ugakora mundu ahika umuthi rucio thimo Ndagitari ndirahikire na ni ndagire mwana ira riu Ndagitari ni gukorwo agitwira atiriri wagirire go panic after how long kuma mwambaria kuonana na mwendwa waku mwambariria gwetha mwana ri ni kahinda kariku wagirire go panic we muthuri kana we mutumia na nikio ndirakwira ukoro kiuria gia ku Facebook Kameme TV Kenya tukoragwo twi live. Kindly click the share button na nigetha tugane wega uyu wa gukorwo tukimenya mathina maitu na nigetha Ndagitari akorwo agiguteithiriria gucokia ciuria WhatsApp group na no ukorwo ukiuria reke tukorwo tukiaraniria na Good morning. Good morning. How is you? Ndatigire wathomithia ndu uko chonjo. Niko chonjo. Niki wagirite gwage citu. My friend. Yeah. Kwaga gwikira high heels gwikira burutari. Na slipper ri. Na gikuo kiria waugire andu mekirage kuria nyumbani ri. Tondu wa earring. Tondu wa earring. Ndirari chonjo. Na ndona ukiha gukogwo githi na ukunda kotara ni hai hiri riu nduramenya guthi nacio mieri kendo thari wekira hai hiri ri kahinda karaya no riganirwo ni weciekiragwo wambuie sawa wambuire mwega na ni ndakorire kaithu gathaka muno wonderful gakurite wega thank you na kahuo no ithe kana ithe gakwa na shosho wao athiti kahuo gatagatuire kau nika cocktail we thank God ni undu wa ugima mwega wa mwiri ona kugia mwana mwega ri ni Ngai uheana we thank God kabisa by the way tondu na twariga maundu macio ma kugia mwana na we kwanja we murathime na ni njui mato arasimairwo ikara thiko jikara gisimairaga ikara gundu mukeru muno ni tondu ni gake muhandi Ngai kega muno riu ri ndireciria horo uyu we tondu producer ni arakwiria ni fertility week ndiradirikana nilikutwagia simu kuna wakati nakumbuka
ukijira ati bado tiga tukutuku tiga maundu maingi maundu macio makiria tiga kuhikika ati andu mahuragira ndagitari na muthenya umwe andu thiko ici actually mundu ahika umuthi akari na wiki imwe ukora ndagitari ona mena namba cia kuhothi we matwara nacio hu ati riu toni ahikanirie akari na wiki na jikunjuria ndagitari ni period cia kone cioka ringi igikara mweri ungi tamya ndagitari mano cioka ringi ndirathire githiina gutinauma mutu gutiri undu kuroneka tondu ni no ndiragithina na mbere na maundu maya makwa uguo ni wega twari actually ni topic ya bata muno tondu twari uhoro wa ruriri twari uhoro wa family citu na actually na bururi tondu tugaga bururi wambagiriria o haria micii-ini uguo ndimanyite ogeni ona kunyita ogeni tondu ona ni wokiri mugeni makiria yes ndimere thengio muno karibu sana goko gwa Kameme TV muthegi wa ruriri kuria tuciraga na maundu maya ndungi moigwo handu hangi tondu guko twari uhoro wa family na tukamaria cara kuringa tutige mucii wothe no wateithika tago Ndagitari Ngechu wa BOI Ndagitari wa Riandachu kuma kiniki cia Better Health handu etagwo Kayole Masimba no kihumo ti kuria Nyandarua County kabisa ni maita wa Johi Finance tukirikireria ri kuria wa Johi Finance ro tukiaririria unjire kuhana atia no mbere ndaya tutanaingirania na Ndagitari Ngechu koro kihaririria ciuria ciaku na thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kindly ndukaigue thoni kuria kiuria kuri undu umwe Ndagitari atwirire ati ungigwa Riandachu riaku iko chini sana uliza swali andu makorwo na mathina magakira na nikio haha na nigetha akorwo agiguteithiriria nawe wethete mwana ri atwire atiriri wagirire kuhikika ihinda rigana atia ria thira utari wona mwana we muthuri kana we mutumia kuri kahinda ungigikinya ugagikora ni ukiriririe miaka no igirie ugie mwana na ihenya ati ukorwo ni ukinyetie 30 something kana 20 something kana 40 no igirie ugie mwana na ihenya ni maundu mane tukorwo tugithomithio no mbere ndaya ngwambe ngutware kuria gwa Penta Mabati Factory Pointers marauga atiriri Penta Mabati niyo kambuni na nitwatiganirire niyo kambuni ire rehetwo utongoria na ikaheo ngerenwa mwena wa uigithia wa real estate in kambuni itongoretie hari waki wa mabati na wendia wa mabati makiheo Excellence Award 2019 the most preferred roofing supplier in Kenya magakorwo ati ni mumena mabati maria mega magiriru magwaka nyumba yaku ati matigakorwo magithira rangi ukoraga ati ni wagura mabati waikaikara mabati maku matihana wagurite ma green kidogo iko white ni ya red kidogo na no menye mabati maya no mo magethaga mai mabura koguo ungikira mabati moru niwe kini wakorwo ugika kindu gitagwo kwaga justice tondu no wage mabati mai matheru kana mai matari makinyaniru muno ningi ni undu wa gukorwo ugithiria nyumba yaku na ndugacoka gucokia mabati maya magakwira atiriri mena mithemba itiganite mena Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve, Penta corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na ruraihu wa uria ukwenda. Ati ungikorwo nyumba yaku ni ndaihu, ndugukorwo na mabati maingi utinangitie. Uguthio mahe measurement nigetha maguthondekere mabati maria mekuiganira nyumba yaku na nigetha ikahana wega. Maragwitia 50% deposit icingio kariha mabati makinya gwaku ona matire na haraka wa mbeca na gutire kambuni ingi ikuheaga utungata toyo na igakurehera mabati gwaku nyumba na ni marakwira ungikorwo nduri na mbeca ri ambiririe kuriha mdogo haria gakinya roofing ri utaletewa mabati kwako kwa nyumba ndirendo mahurire thimu na nigetha mwaranirie na ukuhegerera thimu ino 0700 duwe na bota ithie mundu ucio uraka nyumba 0700 883399 ateke 0700 883399 kana 0711 883399 nigi no mandikire email kugerera pentamabati.factory.co.ke sales@pentamabati.factory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati nayo mabati ni Penta nigetha tuthiurie kwagirire tuthie mwe kwa mwe nginyagia kwiria ati wauga atia ndauga atiriri yes twari uhoro wa kudre conceive ni ha mundu agu nuko concerned wagu ni gukorwo wanjiria kuhauka ngorori ni wahikanio muthi kana wahika umuthi ungiaji kumakari kana niri ungiaji kuria ciuria na tukiaria uhoro ucio no nyende twanjiririe tuge atiriri ni ndarire ku mundu akoragwo nacio ati hindi amienda ngiohanda wagu ni kwihaririria atia na kuhika ni wenda mwana ni maundu mariko tugikwira atiri abotie kuhanda aba urore maundu maya ni maundu mariko nyingi ungimenya he muthuru waku na ndenda twarie tondu athuri ni mayarekeirie atumia muno thaici andu maragio uhoro wa infertility twari uhoro wa kudre kuhanda ukoigwa ni mutumia watwa thibitari guthie kwirwo ihi
mutumia wakwa ndarohanda anga ehe muigagirira atumia atumia tha ici kurigana thutha twikite turauga atiriri 30% ya andu aria matohete nda me kihiko-ini ri ni athuri mara contribute kana thina we muthuri-ini 30%. Yes. Another 30% mutumia-ini na another 30% ni eri o mundu ena gatithio 50-50 uguo turauga atiri ni 50-50 uguo ikorwo muikaite kihiko-ini na muthuri waku na mutumia waku mugithia na mbe na wikagiko ya kihiko mwi hamwe mutumia waku atagutumira njira ya gubanga uciari na utagutumira protection o yothe na ni murakorwo regularly for 6 months yeri itandatu ati muthuri na mutumia wake ni mahikanitie na othe no nginya makorwo ni makinyitie miaka tondu wa othe ukorwo rigi wahikirie kana eko hikitie mundu mugima wa borithi eko muhikanitie muri andu agima inyueri muiretu ni akoretwo akiona kahinda gake nake mundurume nake ni rahota ku raise to the occasion acio maikare mieri itandatu matagutumia njira gubanga uciari kana protection all 6 months. Ai mwaka 6 months 6 months ni period ile wagire kwambia after 6 months wagire ku panic tugo panic no to concerned concerned yeah tukahaja hatu ado kinyo panic ule panic miaka 50 ya kinya na ku tone hora ku ngoro ni ku panic guthia o ku ngoro guthia ku ngoro mundu panic kagira so twari horo wa ku concerned muthuri na mutumia mahikania ri maikara mieri itandatu makigeragia gwetha mwana regularly na no nginya ko regularly kuga atiriri maita maria manini ni matatu he kiumia kimwe uguo he mweri ni maita 12 makigeragia uguo ni maita 12 times 6 sio ka 72 he 6 months ati ni mugeti maita bagerie si ati muthenya ni maita maigana kugeria per week ni maita matatu at least thrice he wiki imwe icio gira kure matuhu makorwo na andu kuga ni uri ukira go kuhuia muthuri wi sawa sawa aikone na hota kurangira mucie wake maita matatu nduna mahe manini we iyo niyo at least maita matatu tutie guthira tukihe muthuri burden nene tata we rongia no hari unigo meihenya-ini maita matatu at least thrice nigetha riri nginya concentration ya hinya wa muthuri iko yacokanirira waugire matiendaga manegene tutiendaga inegene nigetha ona mbegu cio cienyewe ciko ciacokanirira ciko cia tu concentration ya viscosity iko yacokanirira ati ona kiria mutumia ari nengerwo ni kaburungo kega kanyitanite ke hamwe gakuongera chances ciake cia kuhanda uguo mutumia for 6 months na makoma makigeria maita matatu o kiumia then hena maundu mangi maguno ukirora niguo ndiroria atiriri this 6 months niki gitumaga andu mone na ihenya magie na ihenya na angi madire chances tofauti muno kwina concentration ya kwina factors mena yeri mena muthuri na mwana mutumia mutumia kwina andu matumbe mao mena quality njega na me maingi na ma ovulate thiko nyingi ukira ari angi kwina mutuga atiriri atumia ma ovulataga o mweri no kwi mata ovulataga o mweri nikora muone na skip limwe hena factors nyingi cingituma mundu adire go conceive kwina ugikora ngira tumita dawa cia family planning kwina ngima tumagira emergency pill o higo ciothe kwina ke muthuri nake haha akoragwo Riandachu riake turatembeaga guko agathi guko tumeci twananja tuingi no tutume tondu riri concentration yacio ona kwa cia thondekwo o nyingi ona kwa thondekwo nyingi o ria cirauma ri no ni ugidire tuge abstain like ora abstain thiko nyingi no cirako cie nyingi mukufirie tondu tugire muthuri we mwega muthuri tari handu agu ni ukorwo na more than 40 million sperm count per ejaculate ati o igutho kari mweri muthuri acukiria athii twa matarari magu ni ukorwo me 40 million guthie na iguru uguo ri hinde uraikara ukidepositaga athii kundu guothe waikara rucini ranji hwaini ni kuga atiri he andu hari kinya athii atwa matarari to school icio thie ni nyingi muno ri athii ukorwo ni manini ira barabara uguo na mucie marakinya ni milioni 10 ni milioni 5 tondu ona ngura ginya viscosity ona muthuri ni akwira ona kwi atumia mamenyaga uyu ino jamba ni rathiete tondu uria gwaku bio ri athia ya moka ri mundu angihota kurora no ututaririe test iyo mundu no amenye ti test ikitwo utwiria no ni kaundu gekuo we ungota kumenya ugikorwo ni gutumira kana ugikorwo ni gwika kindu gitagwo withdraw kana kwi andu matumagira mibira wacirora uguo uroreka muhuko-ini gaka ni ukuona
ginya rangi uria cina ciago nuko ci cream ciago nuko cina creamish na cikorwo viscosity yao kana kumata uko cimatirire muno na cikorwo atumia ni muranyita na ga volume kaingaingihe ga volume gacio no iko njamba yako ya guthuka na hau ndinde yo kanyingi atia no to ya ng'ombe gikamiro ni mata tuge ng'ombe ni akamiro ru ingi ukona ni kumya ng'ombe ni ngame to ona karia riruta ri tikaiganu uguo ni ukuthomenya he kai ng'ombe kai kuma na jaururu acha jauri maruru na no agika ma ng'ombe tondu iria uguo ni ukumenya na bado na mukufiria ndo ukika atia no ukimenya so ndanyita tondu wauga atiriri turi o point ine yakwa wa kugia mwana na ihenya no kuri handu mutumia angenyita kana ni ole handu ha ole hari ndandu wauga uritu acio na ginya volume na viscosity na ikoragwo edita ditu no ahiuka ri ariuka cia white ciwona iria ndirota ciwona iria cirekanetie muno uguo nikio turuga atiriri mundu ageri ku abstain ona tugika kindu tagwo seminarisis tukirora hinya wa muthuri tu ukire gwitu laboratory tugithima tuka seminarisis twira mundu atiriri mwambe o abstain like 3 days niki nigetha tugerie kuona volume yacio nyingi tuote kuona viscosity ni kumatamata na nyingi tuote cikorwo na concentration njega nigetha tugithima tukwira ati mundu ukira twathima ni tuona ukinyitia niguo nake mwena wa mutumia nake ndagatumire ndakorwo gitumira family planning na iko ni akorwo gitumira family planning ri kwina madiriaga tuga most of hormonal contraceptives kana dawa cia gubanga uciari nyingi ni ciratuma atumia thutha gucitiga makadire go conceive urakora mutumia ni atumagira family planning tugerege atumagira okorwo ni planon nigi ni atumagira depo nigi ni atumagira patch oyo atumia onoko ni cia kumeria hormonal aingĩ nĩ maracoka matigari agakora nĩ areka atia nĩ arandire go conceive na muno aria matumira ici cia kahinda karaiharaihu cia progesterone ta cindano na implanon mundu ucio kiria cithia cigekari cithia cikaruta progesterone hormone nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku cikahenia mwĩrĩ waku atiriri we tia utindo kuruta hormone tia utindo ki ovulate to ni rohire nda ubehave ta mundu wohete nda riria wathecwo kana wanyua dawa kana wekirwo kiria kana wekirwo implanon uguo ri mundu ucio ukona ni gona period ciake ndarona tondu progesterone cirutirwo kwa wingi uguo ni ura behave ta mundu wohete nda nyingi mwĩrĩ waku ndota kuruta hormone icio uguo na hindi ugatiga mwĩrĩ waku ni ukoragwo wariganirwo ati ni wanjirie ni ndina hormone cia kuigana ndina nda na ndi ndirakigia mwana uguo ni ndi ndaje atia kuna period cia that's why mutumia ni aikaraga kahinda kaingi uri uratumagira nyamu icio tondu mwiri wake urathie na mbere signal ciake irauga ni muritu koguo hormones icio cia kugia mwana cia gutumithia guteithiriria kugia mwana itirauma secondly mundu urongithia muno mundu urongithia exclusively mundu urongithia muno ri tumitaga lactation amenorrhea kana aikoni urongithia wega ri ni waguo ni kwaga kahinda gaku ukore mutumia arakwenda ndagitari ndo ndagire kana na uri mweri wa gatano ndiraji kuona periods iyo ni normal to ni kuga atiriri hormone yaku itagwo hena hormone yaku ya kuongithia ino itagwo lactation niyo iri kwira atiriri we tondu we mwiri waku ni uratumira prolactin hormone muno ri ndurabatara gwika uria kuruta periods ekio kora nginya atumia ingi matiohaga nda hindi o marongithia muno nikio igwa mundu aikura ni ndagitari kaitene mike batumagira family planning iriku mongithagia muno maika 6 months atari ona periods uguo ndangioha nda hindi-ini iyo nakora gutiri mundu wina kana matigarite na less than 6 months tondu hindi ongithagia ndekaga atia ndangiohire nda tuga undu mwe wa mutumia utari wagia mwana tutuge utari wagia mwana kana wagite mwana na ni aretha na ndarona tha ici undu mwe ungigiria gie mwana na ihenya ni kuhutumira njira ya uciari ya gubanga uciari nginya riria ga clear is there ni kuri dawa mundu ahuthagira kana mundu ekaga atia riria oka gwaku riria aikarite muno atekugia mwana uria twikaga wa mbere ni kwamba kuthima hormone ciake hormonal profile tukora atiriri progesterone hormone thini waku ri cihuana atia estrogen cihuana atia luteinizing hormone cihuana atia follicle stimulating hormone cihuana atia twamenya wena thina wa hormonal imbalance ukaheo dawa cia gwika atia cia ku balance hormone ciaku uguo mutumia eko ndaronaga periods akaji kuona periods oko da ovulataga kana tutaga anovulation wakora ni aji ku ovulate na hingo ciothe ura bleed kana urona kahinda gaku tikuga ciothe ni periods uguo no kona andu makoragwo na bleeding itari
itari njega itari periods taru ungiona mundu agu ni kuona once a month thiko ithatu nginya 5 o mweri ungiona no wona makiria ma thiko icio kana ungiona no wa breed between menses ate wona no arekirie after 2 weeks no wa breed rege ni kuania hena kaundu gatari kega aiko tinda urohire tondu ndingi hindi ya implantation ya take place muni ya breedaga wa breed kidogo then ucio gathira no woke ohanda nja no ngiona ya breed gatagate ka periods ucio ni thina ene andu aingi batiaga kuhanda andu aingi ni mohaganda na matimenyaga no ni ma miscarriage hingo ciothe lord nda nyingi iria cithukaga kana uhoro wigi spontaneous abortion kana miscarriage cithiragira wiki-ini igiri cia mbere ati no wona period umuthe iyo ni twimitaga the first day of your menses ni muthenya wona periods wa mbere iyo ni day 1 ukinyia thiku ya 10 12 13 14 no heda uga kuona period ni wengi nda yaku ire muone ko no wiko kitego implantation na nda yaku yume ugecia ni period wona hindi ni wengi ona kumukuru mura kwa ndagitari ndonte periods no thutha wiki igiri ri ndironire ndaspotire ndikima ma sport na ndaspotire thiku igiri ndiracoka krathira na ndio ndiona period icigi ni kuga atiriri tu rasportaga no ikorwo ni uhoro wa hindi ika implantation ri kwina bleeding ethia na mbere ka bleeding ka sport from there uka miscarriage regi ugu andu aingi ni nakora tinda mataroha ni mohaga matiui na ikauma na matekumenya reke nguri atiriri tondu turaririria ndagitari uhoro wa kugia mwana na most of the times turaririria hi mundu utari wagia mwana because mundu uri wagia mwana ri hihi ni ahikite kana ena mundu kogwo ni areka family planning what are the dangers cia gwika family planning utari uragia mwana you see kuri mundu wi kwao na ndari muthuri na ni ekaga family planning kana ciana cia cukuru ici iranywa dawa icio cia kubanga uciari what are the dangers kindu kia mbere tuthome etagwo atia githogu etagwo family planning githogu etagwo uzazi wa mpango githogu etagwo kubanga uciari muciari no muciari ni mundu wa kihiko-ini mundu uria urathi na mbere na ukuria family ucio no muciari ugwe ko we college aiko we university aiko nduhikite aiko we mucie we house help kana house manager ndwago no gutumira family planning tondu ti yaku ni ku abuse urami abuse yago no gutumira he mundu uria urathi kitagwo uzazi wa mpango na riu begwikate tondu riu matuki kumagiriria uhoro uyu kindu kia mbere Riandachu rithiagwo ni mundu uria wi family-ini uyu gikorwo wi waganu wa ngeci tutingiuga ati tuga ni legit ati twajie ni business legit ati twajie kuga ati ni business legit ati ya chemical ati mwiretu wa high school ri ati atumire family planning ani ati tu sanitize uhoro ucio twaji kwaririria tare ati ati agu gutumira family planning ati mwiretu wi college ati akuwa ka emergency pill ka bagi ni gake ndio kana no wahatoka Friday chemist ni mabanga inio ona matiaragia niki marenda manegeraga mbeca njiganiru nake mwendia ni oye niki kigura na mbeca icio Friday hwaini cikagutho ka bagi ni gake na etagwo emergency pill tondu mura guno kumituma henda kwina emergency ndungiuga to wamitumia tondu ya ciari no thiuka uka emergency yo ti emergency gutire emergency ko ebangirwo so mundu ucio uratumira family planning akorwo ekihiko-ini na to nginya itumirwo kungihoteka tondu family planning nyingi ni ndimwe cia cia tongoria uhoro wa delayed conception kana andu aria matarohanda maikarite mundu wa mbere ni ucio uhikite ni atumira family planning ukora ni agia secondary infertility wa kere ni ucio utari wahika na ni atumira family planning cigathukia hormone ciake hindi agathi kuhika akagia mathina ma delayed conception kage ni kairetu katumira emergency pill na yago gutumira hindi ya emergency ugutinya ugitumira ati maita 10 he mwaka ati mwaka oni atumirio mweri kamwe gutiago no ko gwithio guo actually yago gutumika kungihoteka once hindi ya kwina emergency so uhoro wa family planning ni mwe indo cia tomado meke atia madre weka atia conceive from there kindu kira tuma ni uhoro wa mirimu ya kugwatanio kimwiri yo tumitaga STIs na STDs na muno bacteria note tumitaga chlamydia na ngeta gonorrhea icio nicio bacteria nyingi muno ciuikaine uhoro wa kurehe infertility na uhoro wa kudelay conceive ni tuga mwire tu thaici ni athia hika apart from derailed conception mundu no age mwana completely acio riu aya maratumira dawa icio kana family planning no itume mundu akaga mwana kabisa
kuringana age tondu age no factor tukiaria horo wa factors ya ciratuma twarira mundu kudire conceive age ni factor imwe ni tuge we age ni turauga neria andu aria mehatikaini kuma miaka 35 guthi na iguru ucoke watumire hormonal contraceptives ni kuga we ni tuga watumira miaka 3 ucoke nyingi ikonine mwaka umwe na kindu utari rohanda undirite ku conceive mwaka ungi umwe ni wakinyia 40 thiko ici kwina uhoro wa early menopause iritu manjiria gukorwo makime uhoro wa perimenopause anjiria kuma miaka 36 age akora he muritu urakinya hau kana ovary ciake cirarugama kuruta ovulation yake uguo mundu ucio nake ari ohetikaini aukaga mwana to tuge ni wakinya miaka 40 na wambeirio hari family planning cikidirie time yaku ya kuhanda uguo ni kuga no wage mwana to no wakinya menopause ala uguo iyo niyo idiria icio nguo ndori onge ucio onge ni gukora gihoro wa STIs mirimu yako gwatanio kimwira niguo nyenda kwira andu aria marabanga gukorwo makihikania kana ukihikari hena ithimi we na muthuru waku maguo no gwika mutanajeri gwetha ciana tondu githimi kia mbere ntuge no wagire STI kana nyamu citagwo pelvic inflammatory disease kana PIDs mirimu etagwo PID ri aingi mena chlamydia matimenyaga ringi mundu athire akiruta nda kana nda kiuma ndathambirio wega ringi mundu ungi nake athire akigia STI icio na ndamenyire igithie kigia kuria mikiini yaku ya uciari yagia mikiini yaku ya uciari no ka wagia kiko-ini giki na no mia nyingi tube blockage stile dalili uguo mutumia hiruga ni ndwago nda yakenda tupeke yake nda periods na mugongo kana nda ovulation gaturwo nda yakenda mundu ucio wathi wa hikari no aji gwetha mwana kwa bahati njuru ri wohenda wina PID na eko ringi ni thukitie mikiha yaku ugienda ya mukiha yako iga risk ni ati tugaga atiriri uhoro wa ectopic pregnancy it's a medical emergency ni thina ungituma ukue na thina ungifatara utengere thibitari uthiwe kwa surgery mukiha ucio no aregwo watigia mukiha uyu umwe ni kuga riwe 50-50 tondu mukiha no ko uhingite utoria wa mbere kana ko uhingite fiu so hindi ya mutumia mwana mwina muthuru wake no egameke atia magathi wika check up kurorwa atiriri we mwega wanagia STI wanagia infection igi from there no ega kurora atiriri kana wana kora indo ta fibroids thini wa nda yaku tondu kwina andu me fibroids matari mamenya cire nehaga hindi akaingi mundu ekate ohanda okora mundu ni athie ni ahika era ta fibroids ohanda cikaneneha tondu ciria progesterone na estrogen the female sex hormones uguo hindi wohetera niguo hormone icio cie nyingi na ni kuri part imwe cia nda yaku ciko thini wa endometrium cikoragwo na receptors njega cia hormone icio ukanjiria kuibada ukagea growth ukagea ugathie ukaenda up miscarriage ati wakora mundu ni anohanda no ni aya kitagwo spontaneous abortion kana miscarriage dekareki ma wacoka wa eu mari wathi mugero naona kitata na fibroid cia thira wo harigi iyo nda yaku ni uma ringi wakoragwo ni agia habitual miscarriage nda cia kuma cina kamenyeri ingi ni horo wa rhesus factor horo wa blood group muthuri na mutumia mtuge muthuri ena rhesus factor positive na ke mutumia tuge ko positive no negative ni kuga kana karia gakugia thini wa mutumia ucio kana macamania kana karia makuhanda ri gako ke rhesus positive na ke mutumia blood group yake ni ya negative uguo ni fallen na withini wa itura riene kambere gatire bara no gakeri ni uri koraga tondu ukigia mwana thakame ni hutanagia na kana karia thigari ciaku cia mwiri cika identify ati ni kurari na mundu tari witu ku thini wa ndeno na kuma riu thaa ici ni turi koragwo tugitirite itura ritu na njira njega uguo ri ohaganda ikiri na wiki igiri ndekauma ukohanda ikiri na wiki imwe ikauma uguo akora mundu ucio arauga ni ndio haganda no nyingi cirathuka tondu wa uhoro wa maundu macio ma chromosomal abnormalities kana uhoro wa genes na rhesus factors uguo airetu aiko wano handa na ni amwe ni kuhanda ya keri kana ura miscarriage muno ni wega muthi na muthuru waku muroro rhesus factors cianyu okoya muthuri ni cirarwa okoya muthuri positive na kuna negative hena dawa ira mutumia heagwo na ni hota kuhara tikuga ati kwen hitani waiguaga atiri bari ang'ani na bari ituri tutihikanagia to thakame citu ri stiguanaga nda no kuma yumaga mundu ngikuhikia na mukorwo mukiremana ni undu wa gukorwo thakame yanyu ni iraregana tondu wa rhesus factors magakorwo mwana ingiranda ni uria wanjirite kuri ndu wanjirite twathitie akaigatwo itagwo rhesus incompatibility ati gene ciake na ciaku ni cirarwa niguo uguo le twika hena nyamuhena ndaita kwa anti-D iria atumia maheagwo niguo ohanda kugiriria anti kana thigari ciake cia mwiri kuingata kana go suspect
mwana ucio withi ni wada yake tiki tuwao tugithi na mbere ngakiona no turathi na mbere na kunyitanira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya thengi ni undu wa gukorwo kunyitanira na nie ngakiona mundu witwo Janet Wambui akiuga eri ruta tuned ani Jerry mama wa Njoki watching gura wathika ako pamoja sana Regina Wajiro karibu sana Wangishi thank you Biti Kawinda akiuga welcome back girl thank you Winfred Gakuru pamoja Daktari Nasra Garden represented Rahabu Dhiga akiuga what if I am using an IUCD and you are heavily bleeding what could be the problem leo ni kiuria mundu witwo Faith Ivy akiuga welcome back my friend wage Shikariuki Friday nego firida kabisa mundu witwo Shiro Jode what is the bright end of na inaletwa na nini na andu aingi muno marathii na mbere na kunyitanira na ithui na hihi ona na ihenya muno itanaingira na guku na nigetha tukorwo tukiruga kundu no menya maundu maya ma kihumo ndimenya uria hihinyaga guku riu ndirarigwo atiriri ndirahihinya ngakiona maundu ni magithie no tutanathie ngakuririkania kwina Biz Safi na nigetha ngoroge kunengereria na nie ndirakuhenia ndakwirire kwaga gwitikia without faith you cannot please God Biz Safi nigetha ngurengererie kimanje kagia shiringi ngiri riu Jay arauga umuthi ndiramanengereria mbeca cigana ugukorwo ngikurengereria shiringi 150,000 ni undu wa gutuma shiringi igana rimwe tuta tigiti wa gukorwo kiingira thiini wa kihitahitano ugwika atia thiini wa M-Pesa wingira pay bill M-Pesa uthie pay bill wandike na beno 771 03 na 93 kare ntarona wega ukoro kiingira thiini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 7716393 account name yangu itie wandike pata ucoke utume shiringi igana rimwe tu nie Wangechu wa Kariuki ngunegererie 150,000 tigana cio maugaga ati ni maheni ugutura hau pay bill 7716393 account wandike pata ucoke utume igana rimwe tu ni kupatie shilingi 150,000 wae gukorwo ni wewe umuthi Ngai egukirira na riu aria wega ngunegererie kimanje kagia 150,000 nawe ugwikorwo ugithie bere tugathie haraya nturacokereria na Ndagitari ngakiona wagon selector watu wengi sana wanaangalia Kameme TV Kenya Facebook and Emmanuel urakirorera wikuria maju tugucokereria na Riandachu Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision live stream classes agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thiini wa App Store na Google Play Store yaku ukihuthira kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Once again, tuko hapa Angel Center for Abandoned Kids, all because of you. My name is Catherine Wanjiru. I am the admin, Angel Center for Abandoned Children. To the Lotto Foundation, thank you so much for remembering us. Guy, we lack words. We lack words. Amazing. We don't know what to say. Thank you for remembering us. You made a promise and you have delivered. And may God bless you. Cheza Lotto, sio ndoto. Angel Center tumeshinda Lotto. Thank you for your help. Together, we are changing lives. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetres.
mwega mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ungienda rwimbo ruru rwa mahoya rutwike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811 *30 hash o ringi oya thimu yaku uhihinye *811 *30 hash na rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku nimo nawe ugage ni mahoya matumitwo kinya hau ukinyete. Did you hear the super exciting news? What have you heard? GoTV's going super. Are you serious? Bringing new channels with super awesome novellas, super duper kid shows, All right. and super slamming WWE 24/7. All at the super cool price of 1,499 Kenyan shillings. Good. Get GoTV's brand new package. GoTV Super. Karibu customer. TV ĩno nĩ cigana? TV ĩno ĩroka na subwoofer ta combo na nĩ gĩbaũ tu. Gĩbaũ. TV. Thoko ya how low? Na subwoofer. Gĩbaũ. Gĩbaũ kĩmwe. Yes. Johera. Nĩ tũkuoha. Ici mbeca. Thank you, thank you. Ĩtĩkia kana ũrege TV ya Hisense 43 inch smart rĩu ĩroka hamwe na Von Bluetooth subwoofer na nĩ kĩbaũ tu thoko-inĩ itũ ya how low. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892 account wandĩke rĩtwa TV ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Wonderful. Gathie na mbere na gukwira we murathime ate ukiririo tondu Ngai ni aramenya we mukirie na gwetereire witikie tondu indo ciothe akuigeire hau mbere ya witikio waku. What are you doing? Believe na kuo gwitikie ni gwika atia ni gwitikia indo iria itari hota iriho. For example, angikorwo ni urenda ngari ri tambo mitikie iho we oni ukimitwarithia we oni ukiriha nginya maguta petrol station ni witikie. Believe that iho nigo kinyeta na niego kinyithia mukinyithanirio wa maundu maria mega arakwirire ati witikie tondu waga gwitikia ona ndungimukenia. Tucoke tuthigwo farmhold we urenda gukorwo kihotanira broti yaku kana ukorwo kigia na mugunda waku na ni maundu mahuthu muno tondu nao ni gwitikia metikirie nawe witikie wigwatire handu ngita haku. Farmhold Ventures magakurehera Masinga Meadows Phase 2 located haria handu hetagwo kilomita 1 kuma farafara. Brotire ni cia 50 by 100 na cirendio ciringi imagine just 100,000 oguo ngirigana rimwe na magacoka magakimenya atire waye gukorwo nduri nacio no ndukwaga deposit magagwitia 50,000 only deposit icio ingi ukaheo 6 months gukorwo ukiriha koguo 50 ri ugayanie maita matandatu na brotire ni ciringi ngirigana tiga gukorwo andu aria matari witikio maugaga ati broti ni cia kuiywo nie ndingigura na matiri ona tiga guthikiriria andu acio ndakwirire thirito cia andu acio tige nacio tondu niki Farmhold Ventures marakwira uthie wabici-ini cia account wike kindu gitagwo search na nigetha wone mugunda ucio kana wikuo na ndurikuo na nimegũkũnengera kindu gitagwo photocopy of the title deed na nigetha wike search wone kana mugunda ucio wikuo. 100,000 only. Project ino ina perimeter fence ya thitima ina mae ona kwina social amenities. Social amenities ni kuga atia kwina mathukuru kwina thiteji ni hakuhi na barabara ya rami. Free site visit ati maragutwara o muthenya kuona buroti Wednesday na Saturday hatari marihi. Tafadhali believe and go. Wednesday na Saturday hatari marihi na magakuhegea kuria hihi ukegwatia ki ati nduri na broti yaku. Wabici ciao ci Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor opposite Cooperative Bank. Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor opposite Cooperative Bank. Ni undu wohoro makiria ebu shika hii namba ukapate shamba 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own
na ndakugiria thirito ya andu aria mauga broti ni cia kuiya Nairobi na material naki enda ufanye search maundu ni maraithirio kana ni mahuthirio ni thirikari njoke ngunengererie 150,000 wae kwigwatira mugunda guku kwa Farmhold Ventures ugwikatia pata biza nigetha uthi thiini wa M-Pesa uthi thiini wa M-Pesa yaku ukorwo ugithi handu hetagwo pay bill nie ngunengererie kimanjika ta imagine itha ici kuri mundu ngunengereria kimanjika gia ciringi 150 jikarite haha we turaga hau ukiuga ni maheni kaya acio maheagwo makoragwo ku uthi thiini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 771 6393 771 6393 alafu yakuria account wandike pata ucoke utume tigiti wa igana rimwe tu ni kupatia 150,000 kwina muhotani tha ici o riria kihumo ingirire akwira wiki uguo sasa tumepata mshindi wa kwanza lakini usijali sababu twina muhotani ugi na muhotani ni Patricia Ngugi. Hello Patricia. Yes. Kuhana atia? Niko rasio. Weko. De mwana wa Meru. Atiko? Meru County. Meru. Meru. Meru ni kie ureka kiroko kia umuthi? Oi, Andre hariria guthie thoko kugura matunda twa kwendia. Oh, wendagia matunda? Niki wekire tondu ndirona guku tari we uranengererio 150,000. Okay, he kaundu ngugeretie guthaka. Okay, ningeragia no umuthi ngeririe ngihoyaga. Oi mwathani. Riu umuthi ni wewe hotanira 150,000 ngwiciria ni ukwiritwo uhoro ucio. Ngai oi thengio ngai oi atirisinderanie ta biacara gakwa ngai thengio. Wa muoyo ngai wa muoyo kurathime Patricia Ngugi. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Nawe ukorwo ugika oguo na ni undu wa gukorwo ukigeria thiini wa M-Pesa pay bill wandike na beno ukorwo kiandika na beo na nigetha nake na ithuĩ tukunengererie kimanjika kia 150,000 nigetha nake wagukwamure na nigetha ukorwo ukiambiriria biashara yaku kana umiriukie hari ekwita twina mundu witwo Riandachu na haha nigetha gutwira atiriri wagireire gu panic na njira ti gu panic tondu ndagitari nderaga mundu wa panic wagireire kumaka kana kwambia gwiciria kumaka kahinda kaigana atia kuma wambiriria gwetha mwana ni period igana atia auga ni mieri 6 na akiuga kwina factors kana itumiria cingituma wage gukorwo kiona mwana na kahinda kau imwe yayo auga ni undu wa gubanga uciari na ndawa na cindano no igirie na muno na wathuri ona ni mari mathina mao na muno athuri mero matige wacha kutangatanga sana sababu the more unachukizia adhi unaweza kosa adhi twagicoka twakiheo ka formula ga kuroraga ni moigwa atimia ni moigwa ria muri roraga the weight of the volume Reure tugukinyete riri ndagitari nigetha ucokie ciuria citu twakinya ati watwira uhoro wa family planning watwira uhoro wa muthuri na itumi ingi citiganite tuigire thiini wa urigitani na nigetha utwire atiriri how long does it take go treat mundu ucio na kwina mwihoko ni kuri andu thondekete tacio na makagia mwana kwina mwihoko kwi muthuri na kwina mwihoko kwi mutimia kahinda ka urigitani gakoragwo kaigana atia nigetha mundu acoke kuona mwana kiuria kiega muno Wangachu witu reke ngwire ati treatment iringanaga ni thina uriku winaguo na ngwana nyambe ndimuhe mathina maria matumaga andu matikohenda kindu kia mbere kuhingana mikiha ya uciari ni tumitaga blockage ya fallopian tubes kindu gia keri ni murimu witagwo pelvic inflammatory disease muthemba wa STIs iria cikurira kahinda karaihu ati utarautaga discharge gwithwa njira ya uciari kuigua rume kuba na muthuri ukoragwo kiburi hinde ya Riandachu uturagwo ni mugongo kuigua ukugwo ni uraturo hingo ciothe na ukoragwo na period cinaruo muno kindu gia keri ni nyamu witagwo PCOS polycystic ovarian syndrome icio nicio citagwo cyst mundu ni agiaga tunyamu twitagwo tumae thiini wa matumbi make makanyihanyihia haria matumbi maikaraga tugaga ati it diminishes the ovarian reserve kana haria matumbi maikaraga ri hakanyihanyihio ni mai macio kindu kingi ni mundu gukorwo ringi ena fibroids kana growth na dalili cia fibroids ni kuimba ukora nda yaku ni naneneha wakora ni watha ene ndushira thaka thiini wa nda yaku igwa tari mwana wathaka kuthina nduhete nda ukoragwo ni urona periods ndito muno wakora period urafuro hingo ciothe na ukoragwo ringi ni wa mundu kuingeria mathugumo yes undu ungi naguo wakorwo na
ungituma ni horo wa hormonal imbalance na no ngutaria hormonal imbalance kaingi ni horo wa periods urakora mwiretu periods ni araciona maita maingi muno kuria kwagereire na tutaga menorrhagia kwina ungi waga periods no akorwo ringi ni ambiria periods ya mwiretu munini cigicoka cikiura tumitaga secondary amenorrhea no kore kwina mundu ungikoragwo na thina wa period cina ruo ruingi muno icio ndariri ra kuhe ati ungigwa na period cina ruo ruingi muno ni ragia clamps nirona ati no nginya tumire kwira andu aingi no nginya matumire pain killers kwa mutangithi wira kana thukuru tondu wa periods twetaga dysmenorrhea na kwina angi magiaga scanty menses ati periods utangihota kuwa kana period wona ati wa sport ile kindu keni waikaranga wiki igiri wa sport hanini wakorwo ndwiganitie periods ya citagwa oligomenorrhea kwina andu angi nao monaga mweri ugakiria wakora wona umuthi kwi mweri 10 wakora mweri uyu ungi niguo woka kuona mweri 20 ati ni uraikara muno utari wona period ciaku ucio naguo no ndariri ingi nyingi mutumia utara ovulate mundu utara ovulate aingi matimenyaga tondu ovulation twogire ndi ndariri nyingi no kwina ndariri nini mundu angiona kindu kia mbere mundu onaga na ndariri ovulation yukaga ri wambiria periods umuthi thiku 14 thiku 14 uguo tuga plus 1 or minus 1 tuga thiku ya 13 14 15 icio thiku cia ovulation kwina ndariri ungiona kwina andu bonaga discharge rauma ihona tare kimira very thick na niona na ndina kena kihera nyingi mundu cio neiguaga ena hamu ya muno ya muthure igua nginya mandasho make mesa we mutumia nona nginya nikara kira muthea kimuno ka message bebe umefika wapi nimekumi sana ukona mundu ucio ena mahaja wani mukenu nginya muci actually makoma me friend muno hindi yo niguo thiku iria njega muno ciake cia Riandachu nicio mundu mutumia ngota gwika atia kuhanda no kwi matari ndariri okora mutumia ni ndimenyaga hindi kandi ovulate kandi ovulate nyingi undu ungi wa ovulation andu mamenye to nginya ukorwo ati wakoma na mundu hindi ya ovulation nigetha wohenda mwikoma na muthuri tuge thiko-ini 10 ri tuaga mbego ya muthuri no hoto ikara mathaa 72 thiini wa mwiri wa mutumia isa ibethio ku thiini uguo no ikarite ku we ejaro irite githugu athuri batito kaga na ienya irite githugu akwa ikarite ku irite githugu okambe kabia kana kwira undu gukuoneka o hindi no wakora na 72 hours no akwa na gu hindi yo ovulation yegoka no mwakometera muthuri ovulation itakinyite no ni akinya yakora jeshi ndirauma itura ya tako conception ga take place uguo no kore wakometera mundu ovulation itakinyite no wacoka weka atia wohanda then ndĩrenda rĩrĩ tũkorwo tũkĩoya ciũria igĩrĩ tu tondũ nderwo mathaa nĩ mathira nigetha rĩrĩ arĩa angĩ rĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria moke ũmarigitĩre gwaku ĩtiguo ngakĩona kũrĩ na andũ aingĩ mũno marerorera ngakĩona ngĩmali akiuga Wangĩcua Kariuki ta mũrie niĩ ndĩagwo nĩ nda mũno period ciakwa igagĩgĩũka ndĩna twana twĩrĩ ndagĩtarĩ aranjĩrire na ndirenda kana kangĩ atĩ ruo nĩ ruguthira ta murie ingika atia nĩ ruo rũrĩa rwa periods na andũ aingĩ reke ngoro ngĩoya kĩũria kĩngĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Terry akiuga karibu sana Wangeci, asante sana mami, niko married for 2 years na sipati mtoto, niko na moja, naishi tumia implant, nimeishi kutumia implant for 5 years but hata sikumaliza nayo mwaka mmoja nikaitoa, nikakosa periods 5 years from then napatanga sports. Shida ni nini? Ni kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ mtego Jacinta, mimi na bleed kama wiki 3 ama nikionana na mpenzi na bleed na niko na sindano ya 5 na shindano ya 5 years yaka noyo na andũ aingĩ. Koguo icio nicio ciũria mbili tucokerie na nigetha tukorwo tukimenya uria tugukuona. Kabere gucokia ciuria nyambaida kiambere kia Brighton Ovum kwino kuritira message horo wa Brighton Ovum niki na yumanaga naku kaingi uka na horo wa pua kuritea matumbe kana pua kuritea sperm ya muthuru waku uguo iyo ni fact emwe kwino ngikuritio horo wa IUCD akagwa ni breed aga hende ria NIUCD kindu kiambere gituma breed no ko ni ikarite uru kindu gia keri aiko ni tumite age infection nge makora batumagira koiro ni yetwa IUCD ni makoragwo makibreed agin magia infection cia ikasi cokaira kaingi bona guturwo ni nda na ngi matura gukinya ni mugongo ucio nake ungi neuga uhoro wa atumite implant kwa kahinda kanini na thiko shida anigete miaka 5 ta kuna periods na ndahota kuohada uhoro wa family planning no uhoro wa hormonal imbalance tiganaga tondu ni progesterone na henagia mwiri we pregnant uguo akorwo ndwikite ate uguo hena ndamu atumagira shika balance hormones na mundu ucio akoyaga mathina ma uhoro wa hormonal imbalance na family planning matingithira haya utabite kuona ndagitari kwenda wacia ku balance hormones o kawega na gutire mathina mahuthu kurigita toro wa uciari
treatment tha ici hora tukinyite na uturia twikite ni ati oko ni horo wa fallopian tube kana kuigana mĩkiha na ha ni go advice ona andu itu na patient itu muno na ndagitari itu horo wa fallopian tube kuhingwa na surgery ojo ni horo watakitwo na mahinda tondu mĩkiha ino irahingurwo ikahinga makiria okwa muda kuria ndagitari ni ndathire mĩkiha yakwa ni irahinganite ndiracoka muki ucio ndirakwa ni wahingire makiria tondu kanyam kau getagwo scar ta gutema kironda ugiteme ringi ucoke ugitume imika scan na nene na ikio ndo gukora kwa better health thaci no kunywa dawa within 3 months clear waguno ko wohete nda ukitumira watumira dawa within 3 months waguno ko wohete nda okwa ni fibroids ciaguo ni go shrink tondu wakwa wathinjwo ingĩ ciracoka ũngĩaga thĩnjwo ciga watiga scarring thĩinĩ wa nda gatora mathĩna maingĩ mũno no nĩ watumira dawa na cigahota go shrink okwa ni horo wa hormone imbalance ku balance okwa ni horo wa cyst ucio maũndũ mahũthũ mathondekwo na magathira na ukina da procedure okwa ni athuri tondu nĩ athuri marĩ thĩna mũingĩ mũno nginya gũthibitarĩ matiendaga gũthibitarĩ kuona ndagĩtarĩ muthuri ni waguno wambe mutumia aku agĩa gathĩna thiĩ inyuĩre hamwe ndagĩtarĩ eke afu ithimi ici ingĩona tutira tukira mutumia tondu athuri metigagira rĩngĩ uria maguthikũrwo ria atumia we kwanja utira gũkĩgambithia na we nĩ watũma tukagĩa mwana no utira ũkĩgamba ũgate mũkubiria waku nĩ mwega tondu muthuri gũkorwo ena mandasho ti kuga atĩ no nginya atume mutumia ohenda tondu macio maũndũ merĩ matiganĩte uguo nĩ kũrĩ mathĩna ma kũnyihanyiha kwa mbegũ cia ũciari kwaga mbegũ icio gũkorwo cina morphology njũru kana shape njũru akorwo ena tũkingo twĩrĩ twĩna tũmĩtwe twĩrĩ na tũmĩting'oe twĩrĩ ũguo ona muthuri nĩ factor na muthuri no ahoe confidentiality ya information yake ati mutumia yake ndakamenye tondu na watumia na nyu menye muthuri erwe na thina mutie kumuikarira nginya ngingo iyo ni muthuri erwe na thina mbere ya mutumia ukora mutumia yaje gukwira na igwe wetu wa guku ona ungiona ona nduku ndungiciria si no muthuri nake ri athuri mandastandaga atumia ai na mahikanagia muthenya ucio eko muhikanite tondu wa wendo okay tienge ti othe 1% Ndakegwire mutumia atumia tuge hena mutumia na muthuri mutumia erwa muthuri wake na gathina akumunyururia ni anini no ndekumute muthuri erwa mutumia na gathina atatu wa gatano leke wagaci guhe insights ke guhe uhoro uria wa thiini piu ati wakinyo ni uhoro afatirite andu aria supportive muno ni atumia ni athuri masupporta mendagia nginya ng'ombe mendagia mugunda mendagia nginya nyumba mutumia athondekwo no umuthi uyu mutumia angirwo muthuri wake na thina akwiraga we maheo nginya ultimatums uguithagia bandi maheo nginya ultimatum igwa muthuri era mutumia wake igwa muthuri erwa atiri mutumia ndakuhe nginya mweri wenana oko ti uguo mura ni gwetha ndi uikara ko ndi gukurira guku uguo atumia mutuike supportive kuri athuri anyu tora tu supportaga atumia ndakuhe itha urebo ni gukubia thie mera gwatiri no menya thuri ni andu ega ni ngucokeria thuri ngabo na thuri bakinyira ho makinyire nikurekereria turarikiriria Gimaris ni araoria kiuria ni arageire muthuri riu ni araroria kiuria na ni njui ni egukuhurira thimu na kuri mundu roria kiana ihenya pain periods can this cause infertility no yes or no ikuringana arehwo niki okay wakuo ni periods niki uguo no fatani kuona ndagitari agithimwo amenyeke thina wake ni uriku na maundu moke wega wage twacokie ngatho Riandachu ni undu wa guka Ngai wa muoyo kurathime ugeithie mutumia waku na twana twaku na ndengi ni undu wa kurigita ni njukaga na hau gakiona twana tuingi wakinjira tutu twakwa I have many babies babies yakwa ni nyingi ni undu wa andu aria marenda gukorwo magikuona hihi kiugo kia mwisho na mangikuona atia wambe ni gucokia ngatho kuri athuri aitu ni uria masupportaga atumia uria maraga ciana na athuri mukinyire ho mutikareki atumia anyu na atumia ndiramuthaitha na mutumia akorwo no ena muthuri akorwo no ena thina ni atige kurumwo ni atige gucinurwo okorwo ni mukufiria wake cokete thi okorwo ni mwana ataragia kana mathina macio ma oligospermia macio mothe tu support atumia aitu moke thibitari marigitwo na moke kiringisha better health na gukorwo Kayole Masimba stage hau ni better health ikoragwo tuigura Monday to Sunday clinic ya Githorai ya 45 tuko Kasmat ya 44 second floor Kabagore tukoragwo Mlango Soko na marikari muthenya wa theka wa Thursday ndira kuria theka handu etagwo Rwambogo na ungenda kunyita na namba ya thimu kana Facebook etagwo Ndagitari Ngechu wa Boy kana Ndagitari wa Riandachu clinic ni better health na no hore namba 0718 10 0718 10 0718 10 Ngechu wa Boy na Ngai wa muoyo akimurathime na ndacokia ngatho muno mundu witwa Ngechu. Thank you, God bless you na ni join you wikaga ni urutaga wira mwega ni undu wa gukorwo ukiteithĩrĩria atumia muno na athuri gukorwo makigia ciana na mundu agikorwo akimenya atiriri aria magite ciana mutikamake Ngai ni ekumuhe mwana na ningi ciana ikoragwo ci matunda ma wendo angikorwo ni uthiete uguo kaga mwana ndukamake fata ni mwendanite na muthuri waku nake Ngai witu ri ni egukuhe merirĩria ma ngoro yaku ndugetigire kana ndukanoge
kumatha. God bless you, Riandachu. Be blessed Wangeshi. Thank you. Asante. Gorogi gutwara kwe biz safina nigetha ngurengererie kimatika kia 150,000 because of what? Waigira thini wa M-Pesa, wandike uthie thini wa M-Pesa pay bill, wandike na beno 771 63 63 ucoke uthie thini wa account wandike pata account ya gwitia wandike pata ucoke wandike kana ukorwo gikira shilingi igana na nigetha mimi Wangeshi wa Kariuki nikupatie kimanjeka ya shilingi ya 150,000 tigana cio maugaga ni maheni tondu riu ri ndungikorwo gitikia ona migunda andu matwaraga maugaga ni maheni pay bill 771 account ni mwandike pata ucoke utume shilingi igana nitakupatia shilingi 150 tugukorwo tugithii na mbere na kwaririria maundu megie fertility kana we utanaigua ta kiuria giaku giacokio ni tugukorwo tugicokereria o ringi no mbere ndaya nguririkania horo wa gukorwo ukiona rugambi thimu-ini yaku na nigetha wiigue wega mundu ugwitwo muini uyu ni arakwira ati Ngai ni aririkanite andu ake ona kwina moritu maingi agacokia mahoya maku agakumenyerera na agakuhonokia atumucokerie ngatho ni Wakabura Joseph arenda ukorwo wikira rugambi ruru nigetha wakeigua kana wahurira mundu ucio ungi akaigua acokwo ni thayo ogwika atia thini wa thimu yaku dial star 811 star 30 hash 811 star 811 star 30 hash na nigetha ukorwo ukiamukira rugambi ruru ndugathie haraya we utanacokeria ukiuria gia fertility turi na Ndagitari ungi guthie na mbere na gugucokeria. God bless you na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Wi mwega mwiroreri njitagwo Wakabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ni Ngai ni aririkanite andu ake ni atucokeirie mahoya ona gwi kurito na kwina COVID-19 ni atuhotaneire agatuhe ugima wa mwiri ungienda rwimbo ruru rwa mahoya rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 30 hash o ringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 30 hash na rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku ni mona ugage ni mahoya matumito kinya hau kinyete Good morning, tugithii na mbere na gukorwo tukiamukanira kana tugithii na mbere na kunyitanira Kameme TV rikiratha ni Wangeshi wa Kariuki kuma county ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Thini wa ibuku ria James rirauga atiriri ta imagine atira kwirire na ni amuonaga ati mwamukagira itonga mugacira cikare thi no Ngai endaga wamukire muthini ucio tondu niwe ugutuma rathimo ati love your neighbor as you love yourself ati nadu mundu urio teithagia muthini ni amukagira kirathimo kwi Ngai. Kindly teithia mundu ucio na witikie utari na ciiko ona ungitikie woinaine ucoke ukore mundu muthini na wage kumuhe gia kuria no mwire arathimo thini wa ritwa ria Jesu gutiri undu weka mpatie nguo. Faith tells you mundu ucio wakore muhutu tiga kumuhoera ucoke wage kumuhe irio ona ungimwira ni nkurathimwo ni Ngai wage kumuhe irio gutiri undu weka ni ucio ni witikio utari na maguru. Tuthie na mbere tukiragia uhoro wigie fertility na nigetha tuthie na mbere na kumenya atiriri kwina mwihoko kwina program kwina kindu kingi ukothio kamenye uria kuragithie na mbere na kio twina Cecilia na twina Dr. Wachira Murage aria tuguthie na mbere na kwaririria makorwo makiruta na fertility Kenya ni megukorwo magitwira ni mathina mariku a Kenya makoretwo makigerera na hihi mena mubango wa gukorwo mena igongona riria rigukorwo magitwira niri na hihi ugakorwo githii gukimenya maundu